Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride? Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ahibirania 4. Magongona moru matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ, nĩ ndamaharagania, nĩ ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Nĩ mweri 3 mwaka ũyũ wa 2023 kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha na ũtuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, na twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa 2 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Mũno akerirĩria akome toro atangĩũkĩra, ĩndĩ Ngai we nĩũĩ. Nĩũgũraga na thutha, ngeyũria na ngoro, Hihi nĩkĩ? Nĩkĩ kĩandĩragia? Na Ngai nĩonaga. Nĩũgũraga na thutha, ngeyũria na ngoro, Ndaririkana. Nĩkĩ kĩandĩragia? Kwĩ hĩndĩ niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe, na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu. Mũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ, akĩnjĩra kuma ũmũthĩ ndakana nyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga. Nĩndarĩrire mũno o nginya niĩ ngĩmena, kumbe Ngai we nĩwoĩ. Ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ, atĩ tondũ ndamwendaga, Ngai nĩoĩ weti wakwa. Nĩma. Nĩũgũraga na thutha, Ngeyũria. Ngeyũria na ngoro, Ndĩragio nĩkĩ? Nĩkĩ kĩandĩragia? Na rĩu ndĩna thayũ. Nĩũgũraga na thutha, ngeyũria na ngoro, Hihi nĩkĩ? Nĩkĩ kĩandĩragia? Na nĩũnyitagĩrĩra. Oh, nĩ thengio nĩ ũtugi. Ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra, ndarokaga o rũcinĩ ngeraga Ngai nĩ wega. Mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra. Nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro. Nderiragĩria o gũkua, ngerirĩria thĩno ĩthire, ũmũthĩ ũyũ ndiĩriraga. Nĩ thengio Ngai. Nĩũgũraga na thutha, Ngagũcokeria ngatho. Ngeyũria na ngoro, Baba. Nĩkĩ kĩandĩragia? Ndĩyũragia Ngai. Nĩũgũraga na thutha, Ndĩyũragia ũmũthĩ. Ngeyũria na ngoro, Gĩkĩandĩragia. Nĩkĩ kĩandĩragia? Kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru, ndwari harĩ ya ruo, ndonaga ta itangĩona. Ndororaga thibitarĩ, ngacenjia mandagĩtarĩ, ongĩethana na ũhonio. Nderiraga mũno mũno, ngenyararanie mũno, ngagacama ũtũũro. Nĩndoragia Ngai ciũria, ngona tata njiguaga, ngeriragĩria o gũkua. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhonie, ngatuĩka mũira wa Jesũ, nyumbũre nĩahonanagia. Mũrori wakwa. Nĩũgũraga na thutha, Rafa. Ngeyũria na ngoro, Nĩwe. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, arĩa marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũrathima na aromũririkana. Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ nĩ amũhotanĩire na Ngai witũ nĩ arĩ na tha na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩkuo ndute wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Thĩ ĩno ndĩkuo na ndĩ muoyo, njĩre andũ merire ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, njĩre andũ moimĩranie ngoro na Ngai nĩgetha Ngai amatangĩkĩre. Mwathani arogocwo. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ, nĩ tũrĩ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ kwĩgweta na oige kũrĩa arĩ nĩgetha athiĩ na mbere atũhoere na atwarĩrie ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte. Nĩ njũĩ mwĩ training-inĩ, andũ aingĩ ona matiũĩ kũiga thimũ wega, no nĩ ndatarĩrio nĩ Reverend Lecho ndĩmwĩre mũgũre ga tripod gakoya wega wĩ ngari-inĩ mbica ĩ nene, na arĩa makĩrĩ na computer na arĩa mũkũhũthĩra ũhoro wa online mũkĩ advance mũgĩe na ga studio ngari-inĩ yaku ikorwo ĩ studio. Ngai witũ akũrathime mũno na ũgĩkorwo na wifi thĩinĩ wa ngari. Nĩ njũĩ tũgũthiĩ tũkũrĩte o tũkũrĩte ũguo ũrona ũkĩona kabica kamwe gaceke kangĩ kanenane ũguo na ithuĩ noguo twambĩrĩirie, na rĩu nĩ tũmenyaga Ngai witũ no atũtwarĩte handũ, onawe Ngai no egũgũtwara handũ. Ũguo nĩ wega kũmenya thimũ na arĩa marahũthĩra computer, ũkoya mbica njega, ũkeyoya wega, ũgũrĩte ga tripod nĩ ũkũhota kwĩyoya mbica njega. Nĩ kũrĩ manjĩrĩte nĩ megũkĩgũra cameras, na mũkĩgũre kamera thaka na njega ciĩna hinya mũingĩ ikũhota gũ stream live, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũrĩ o kĩrathi, twambĩte gũcoka kĩrathi hanini gĩa gũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ, tondũ ndũngĩ frustrate ciana kĩrathi mweri wa mbere wa gatatũ magĩthiĩ ũguo megũthiĩ makũrĩte na megũthiĩ mamenyete. Ũguo mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na tũgakiranĩrĩria, tũtigathekanĩrĩre, tũtikae kuganĩrĩria. Thikũ igĩrĩ nĩ irĩkoragwo ciĩ thikũ njega cia training ira na ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũgathoma kiugo kĩa Ngai harĩa Ngai witũ egũtũhotithia, no no tũrathiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wĩ karibu sana mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Amen. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Betty Mwas, ndĩ mũhonoku hwaĩ-inĩ mwega, na ngenda Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ amenyereire hwaĩ-inĩ ũyũ, akangitĩra, na akahe kĩheo kĩa muoyo. Ngumo na ũgoci wamũcokerera. Rekei tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. O mũthingu nĩtũka mbere yaku mahinda maya ma hwaĩ-inĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa favor yaku, thengiũ nĩ tondũ wa grace yaku Mwathani. Wa mbere ningĩhera mehia makwa ndĩ Betty Mwasi gatũrũme ka ũthingu Mwathani, marĩa njĩkĩte gatũrũme ka ũthingu Mwathani, ndekera nĩgetha ũnjiguĩre tha gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Ndahera mehia maya Jehova marathikĩrĩria gatũrũme ka ũthingu Mwathani, nda invite your presence gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Wa mũthingu aria na ithuĩ gatũrũme ka ũthingu Mwathani. Ĩno nĩ metha Jehova wara gatũrũme ka ũthingu Mwathani. O mũndũ arĩ na thani yake gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Twetereire tũihũrĩre gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Aria na ithuĩ gatũrũme ka ũthingu, na weka ũguo ngumo na ũgoci wa gũcokia invite your presence gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Ndetie ũthamaki waku we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Waria na ithuĩ nĩtũgũkena gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Ndetheria na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria studio na yathia na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Thengiũ nĩ tondũ wa wega waku, thengiũ nĩ tondũ wa riri waku Mwathani, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo ndahoya ndacokia ngatho. Amen and amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngwendaga tũrore ũhoro wĩgiĩ Mark, ũhoro wĩgiĩ ruoro rwa Ngai. Ngĩenda gũkũria mũthikĩrĩria wakwa kana nĩ wĩharĩirie kuorwo ruoro rwa Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 verse 27, namba cia gũtara nĩ 12 12 12. I hope kila mũndũ nĩ akinya hau ũguo. Johana 6 kamuhari ga 27. Nako gekuga atĩ tigagai gũtungatĩra irio iria ithiraga, tungatagĩrai irio iria cikaraga nginya muoyo wa tene na tene, iria Mũrũ wa Mũndũ akamũhe, amu nĩwe mwĩkĩri mũhũri, amu nĩwe mwĩkĩre mũhũri nĩ Ithe witũ Ngai. Tũrerwo tũtige gũtungatĩra irio cia gũkũ thĩ. Irio cia gũkũ thĩ nĩ cithiraga. Ta rĩu nĩ ũrĩire ranji na irio icio nĩ cithirire, nĩ ũrabatara kũcapa. Koguo irio icio cia gũkũ thĩ nĩ irio cia gũthira. No warĩa kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkũhe, yani nĩ ta witĩrĩirie mũtĩ maĩ, ũikaraga wĩ mũgunyu mathaa me mothe. Koguo rekei tũrĩe irio cia Ngai. Irio cia gũkũ thĩ nĩ ciĩhĩtio, korwo kwĩ mũndũ ũramenya ũguo. Ũngĩrora nginya drinks iria cirĩ kuo, hena ĩmwe ĩretwo Monster. Drinks ĩyo tia ndĩrĩ na riri wa Ngai. Irio nĩ thũkie cia gũkũ thĩ, cia mũhuro ũyũ wa riũa, irio ici cia mwĩrĩ ũyũ nĩ thũkie. No rĩrĩa warĩa kiugo gĩkĩ, nĩ ũgũkorwo wĩna discerning spirit ya gũkorwo ũkĩhota kũmenya ũrĩa Ngai arenda, ũkĩhota kũmenya ũgũikara atĩa thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Irio cia gũkũ thĩ nĩ cia gũthira, no irio cia kiugo kĩa Ngai citũragia thĩinĩ wa ngoro yaku tene na tene. Ona rĩrĩa wathiĩ gũkoma, rĩaga kiugo kĩa Ngai. Tiga kwĩheaga meciria ma tũhũ. Kuga ũrarĩa cia ũmũthĩ, thaa icio ingĩ rĩ ũgathiĩ kũndũ kũngĩ nakuo ũgathiĩ kũrĩa kũndũ kũngĩ. Watinda ũkĩũrũra thĩinĩ wa kĩa wa online kana thĩinĩ wa media icio ũgĩthiĩ kũrĩa irio kũndũ kũngĩ kũndũ kũingĩ. O ũguo noguo ũrekora ũrarĩa matũhũ maingĩ. Rĩu ona ũgĩthiĩ gũkoma iroto iria ũrarota ti iroto ciĩna cirakũguna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Kumana na ũingĩ wa ngoro, kanua nĩ karagia. Koguo rĩ nĩ haku wĩyũrie, niĩ hakwa rĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte kuorwo rũoro rwa Ngai, nĩ ngwĩtĩkĩra kũhũrwo mũhũri wa Ngai, na mũhũri ũyũ wĩna ruo, mũhũri ũyũ wĩna ruo, nĩ ũkũgererio mathĩna-inĩ maingĩ. Wĩ haha nĩ tondũ wa kĩ mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ, Kĩtuanji, George Kiari na Triza, mwĩ haha nĩkĩ? Angĩkorwo wĩ haha nĩgetha wĩigue kiugo kĩa Ngai, kindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai, werwo nĩ bishop nĩ wageria, rũciũ hau hangĩ enderera gũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tiga gũtigĩra hau werwo nĩ bishop atĩ nĩ wageria. Enda gũtuĩria kiugo kĩa Ngai makĩria. Ikaraga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bishop mena reverend wĩra wao nĩ marutĩte na no marathiĩ na mbere na kũruta. Ĩ niĩ naniĩ ndĩ Betty Mwas, niĩ naniĩ njĩkĩte atĩa? Yes, nĩ ndahonokire, nĩ ndakũrirwo, ndĩreka atĩa thĩinĩ wa ũngano-inĩ ũyũ? Atĩ ona nginya gũcira ndũngĩcira nginya life yao rĩrĩa moka life ndũngĩcira mũndũ ũcio ũngĩ nĩ tondũ wa thĩinĩ wa ngoro yaku ũru ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa ngoro yaku na nĩ wetereire kuorwo ruoro rwa Ngai. Ikara wĩharĩirie. Jesu aroka ta mũici. Egũgũkorwo ũhana atĩa? Egũgũkorwo niĩ nani ndĩ Betty Mercy ngũkorwo ngĩka atĩa? Kĩti Wanji ũgũkorwo ũgĩka atĩa? Nĩ haku wĩyũrie ciũria icio. Na tũu ũrona tarĩ twĩhia tũnini nĩtuo tũgatũma ũtigwo. Rwĩmbo rugaga ndeĩraga nĩ tũnini ti tatũ ithe na ma nĩtuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Weĩraga nĩ tũnini. Ũrona ũmaraya ta ũtaroneka, ndũroneka, bishop ndarakuona ũkĩhũra ũmaraya ũcio. Reverend ndarakuona, no menya Ngai nĩ arakuona. Twerirwo mũthenya ũngĩ nĩ bishop harĩirie tũrĩ ihenya-inĩ, nĩ tũgũteng'era. That is true, nĩ tũgũteng'era. Nĩ wĩharĩirie ihenya rĩrĩ. Wona kabiacara kau gaku kainainio rĩ, nĩ ũgũtigana na Ngai. Rĩngĩ ũhonokete nĩ tondũ wa biacara ĩyo yaku atĩ nĩgetha Ngai atuĩke rũirigo rwa biacara ĩyo yaku. Ngai arabatara ngoro yaku. Ngai arabatara mwĩrĩ ũyũ waku. Mũgocithie na mwĩrĩ waku na ciĩga ciaku ciothe reke imũgocithie. Tigana na ũiru, ũiru ndũrĩ kũndũ ũgũgũtwara. Waiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũiru, gũtirĩ kũndũ ũgũgũtwara. Thĩinĩ wa Galatia 5 ĩtwĩraga atĩ kila Ngai atũheire ciĩga mwanya mwanya. Kĩĩga gĩkĩ gĩa moko ũrĩa kĩreka tiguo ritho rĩreka. Koguo ũrĩa bishop ahunjagia tiguo Betty Mercy arahunjia, ũrĩa reverend arahunjia tiguo Kate Wanji arahunjia, ũrĩa bishop araina tiguo Betty Mercy araina. Ũiru nĩ wakĩ? Kĩũnũhu nĩ gĩakĩ? Ngai ena ruo rũingĩ mũno. Mũhunjĩirio mũkerwo twĩrirei na tũtiraigua, bado tũrathiĩ na mbere na gũ-commit suicide, tũrathiĩ na mbere na kũragana. Na kũraga mũndũ to nginya ũrĩa woe kahiũ mũthece. Aca, nĩ ciugo iria irauma thĩinĩ wa ngoro yaku. Wathiĩ wakora reverend akĩhunjia ũkamwandĩkĩra kiugo gĩkũmũturithia ngoro. Athoma message ĩyo na ndangĩhota kũrora message ĩyo nĩ ruo rũrĩa arĩ naruo thĩinĩ wa ngoro yake. Ũcio nĩ mũndũ woraga. Ũgacirithio kĩ? We wĩ hau ũguo ũrahoya mĩhianano, tigana na mĩhianano. We ũcurĩtie mbica ya Jesu Kristo atĩ nyũmba-inĩ yaku. Ĩyo mbica gũtirĩ gũkũgitĩra ĩgũkũgitĩra. Mũgathĩ ũcio wĩkĩrĩte haha ngingo atĩ nĩ wa mũtharaba, ũcio gũtirĩ kũndũ ũgũgũtwara. I am telling you the truth. Ũcio mũgathĩ gũtirĩ kũndũ ũgũgũtwara. Gũkoma na Bibilia ĩno atĩ ũmĩigĩte rungu wa pillow, ndĩrĩ kũndũ ĩgũgũtwara ĩno. Ĩno gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩigĩre thĩinĩ wa ngoro yaku. Kĩige thĩinĩ wa ngoro yaku. Na kĩrĩa wĩigĩte thĩinĩ wa ngoro yaku, kĩu nĩkĩo kũhota caitani nakĩo. Ibuku rĩu rĩngĩ nĩ rĩa Revelation. Sorry. Revelation 7. Verse 2. Namba cia gũtara nĩ 1398. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1398. Revelation 7:2. Atĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩremi kĩa Ngai wĩ muoyo kĩrĩa gĩa gwĩkĩrana ruoro, sorry, gĩa gwĩkĩrana rũũri, nake akĩanĩrĩra araika acio ana na mũgambo mũnene, acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria. Verse 3. Akiuga atĩrĩ, mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ nginya tũkorwo Tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũũri mathiithi-inĩ mao. Ũcio nĩ mũraika wera wera araika acio angĩ ana matigetĩkĩre matikambe kũ yani matikore matigathũkie mĩtĩ na matigathũkie maria nginya mekĩre andũ rũũri. Tũgĩcoka thĩinĩ wa thama rĩrĩa tũgũthomithagio nĩ Reverend rũcinĩ, nĩtuonire referwo nĩ Reverend atĩ handĩkĩtwo atĩrĩ, sorry ti kwĩrwo, nĩ ũrĩa handĩkĩtwo thama Exodus ũhoro wĩgiĩ Moses ũrĩa erire ciana cia Isiraeli mahake thakame thĩinĩ wa nyũmba ciao nĩgetha Jesũ rĩrĩa mwathani Ngai egũka kwĩhia andũ a Misiri rĩ, atagarare andũ a Isiraeli. Sorry, atagarare andũ a andũ a ani atagarare acio andũ a Misiri. Koguo rĩ, rĩrĩa Musa ekĩrire ruoro rĩ, Ngai agũka kwĩhia thĩ ndehirie andũ acio. Rĩu we rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte wa Ngai? Hihi we nĩ ũgũtagararwo? Kũngĩtuĩka arĩa twĩ gũkũ Saudi Arabia, hihi Ngai no aiguĩre andũ a Saudi Arabia tha nĩ tondũ wa Betty Mwasie Saudi? Kenya kũngĩthiĩ kwĩhio rĩ, nĩ ekuga atĩ me Ngai tondũ Triza na arĩa wĩtĩkio waku ũhana atĩa? Nĩ tũtige kũrĩa Ngai na mĩromo. We wĩ Canada, nĩ ũgũtuĩka wa kũrũgama ithenya. Ngai nĩ ekuga atĩ nĩ egũgũthura ta ũrĩa athurire mũndũ ũgwĩtwo Nuhu auge atĩ yani akathabina ũhonokie andũ aya. Nĩ haku wĩyũrie, acio ũratwarana nao mahana atĩa? Arata acio aku. Ngwĩkaga mathabu ngona harĩ itumbĩ ithayo na itumbĩ rĩega. Matumbĩ maya merĩ ũngĩmakorwo maruge rĩ, no ũhote kũrĩa itumbĩ rĩu? Ndũngĩhota kũrĩa itumbĩ rĩu. Nĩkĩ? Tondũ rĩna mũnungo. Ũguo noguo Ngai aratuona. Mehia maitũ mahana ũguo. Ngai ndarahota nginya gũtũrĩa. Ngai ndarahota gũkenio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ waganu maku ũrethugundĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũhana meciria mahana atĩa? We wĩ hau ũgeretie kwĩrwo nĩ neighbor yaku mandeithia manjũke mabũrũri macio ma na nja, but ũiru na kuona ta ũramũguna ũkariganĩrwo itemi rĩrĩa ũgũtema thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ma kwĩna mũcara ũkwĩgwatĩra. Ta rora gĩko kĩrĩa tũronio nĩ ndungata ici cia Ngai Bishop John Ithe na Reverend Rachel agũtũhe platform ĩno tũtuĩke a kũhunjia, tuonanie kĩheo gitũ, tũrutithie iheo citũ wĩra. But we wĩ hau, niĩ ndĩ haha Saudi Arabia ndingĩteithia brother yakwa nĩ ũru ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yakwa. Atĩ ũngĩthobothwo hanini ũguo ngoro-inĩ ĩyo yaku, ũru ũrĩa wĩ ngoro yaku nĩkĩo ũrarora nginya ulcers, nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩigĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ haku wĩyũrie ciũria icio, nĩ wĩharĩirie kuorwo rwaro rwa Ngai? Ngũmũria rĩa kerĩ, nĩ mwendete Ngai kana mũramũrĩa na mĩromo? Nĩ wendete Ngai? Wĩyũrie ciũria icio. Tiga gũkenerera mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩa arathiĩ ũru-inĩ. Tiga gũkenerera rĩrĩa andũ marapostwo Facebook menjaga. Ũragunĩka nakĩ? Ũragunĩka nakĩ? Ta wĩrorere ndungata ici cia Ngai ũrĩa ciũkĩraga thaa kenda citũhe kiugo. Na nĩ mama atĩ karumbeta kangĩcoka kũhuhwo ndagĩka ĩno mandĩkore thĩinĩ wa thĩ atĩ nĩ ndatigwo. Tacambithia Ngai atĩa? Na nĩ tondũ tu wa ũiru, nĩ tondũ tu wa kaũndũ kanini tu ingĩtiganire nako njuge reke cikare. Na favor ya Ngai nĩ ĩrĩtwanaga hamwe na ithuĩ. Enda Ngai na ngoro yaku yothe. Enda mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. The Ten Commandment, rũmĩrĩra maathani ikũmi ma Ngai. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ thengia niĩ. Ngai ĩngĩ nĩ nginya mĩgathĩ ĩyo we wĩkĩrĩte. Mĩgathĩ ĩyo atĩ ũtigaga ũgĩthiĩ kanitha, ũkamĩtiga nyũmba atĩ nĩgetha ndũgathiĩ kanitha. ũcurĩtie thĩinĩ wa nyũmba yaku atĩ nĩ ya Jesu Kristo, ũcio ti Jesu na gũtirĩ mũndũ ũĩ Jesu ũrĩa akoragwo ahana. Nĩ kwĩhenia ũrehenia na nĩ matũhũ ũreĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩkĩo tũtiraga tũkĩrwo nĩ yani wathiĩ gũkoma ũgakoragwo na matũhũ maingĩ ũkauga ndahonokire no no ũndũ kwĩ hĩndĩ twĩrĩga kũhoerwo nĩ bishofu arĩa macio tũraga rĩrĩa wathiĩ gũkoma nĩ wonaga maũndũ macio. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ndũrathoma kiugo kĩa Ngai. Wĩigĩre kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Kĩrĩa ũrĩrĩaga nĩ kiugo gĩkĩ. Koguo wathiĩ gũkoma rĩ, kĩrĩa kĩrĩũkaga thĩinĩ wa meciria maku rĩ, nĩkĩo ũrĩtuĩkaga wa kũrota nakĩo. Nĩ wĩharĩirie kũrũa rũhoro rwa Ngai. Nĩ wĩharĩirie gũteng'era ihenya rĩrĩ. Nĩ wĩharĩirie kũhutia karũrigi. Ihenya rĩrĩ ti ihũthũ ũrĩa andũ tũrona. Shaitani arĩ wĩra-inĩ wake, ena target ya mwana ũcio waku, ena target ya mũciĩ ũcio waku, ena target ya mũciĩ ũcio waku. Wĩyũrie kĩũria, wĩyũrie atĩrĩrĩ, target ya shaitani rĩ nĩ kũni point niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai kana makũmbĩ moka ũkũhana ta Petero werirwo nĩ Jesu gĩũke akinya iria-inĩ akĩnyihia wĩtĩkio agĩkuo akĩrimĩrĩra thĩinĩ wa maĩ. We ũhana atĩa? Nĩ ũkũrimĩrĩra wona kabiacara kau gaku goka kahũrwo nĩgetha Ngai akĩenda gũkũgeria rĩ, nĩ ũgũtigana na Ngai ũyũ. Kawĩra kau gaku thaa ici ũguo ndingĩrwo atĩ nĩ madamu yakwa njĩrwo wĩra nĩ wathira, ndingĩkorwo hana atĩa? Nĩ ngũnyitĩrĩra wĩtĩkio ũcio kana nguga he angĩkorwo nĩ wathira reke ona niĩ thiĩ kũrĩ arũme. Ũgũkorwo hana atĩa? Wĩyũrie ciũria icio. Enda Ngai na ngoro yaku yothe. Tiga kũhana ta arĩa mamũrĩaga thĩinĩ akĩhunjĩria andũ aramwĩra mwĩrirei ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie na matiaiguire. Johana akĩmahunjĩria. Johana wa ũmũthĩ nĩ bishofu na reverend na Pastor Betty na arĩa angĩ, atĩ tũtiraigua. Rekia rũnyeki Ngai akũhonokie. Ngai nĩ akwendete na ngoro yake yothe. Ta imagine we nĩwe ũmũtigaga ũgathiĩ gũcaria Ngai ingĩ. Wathiĩ worũra wanogio nĩ Ngai icio ingĩ ũgoka ũkamũkora o hau ũguo. Koguo rĩ, enda Ngai na ngoro yaku yothe. Ĩtĩkĩra kuorwo ruoro rwa Ngai. Menya science nginya cia kanitha, nginya kĩrĩa ũrawaci, menya science. Makeup icio irĩtu mwendire kwĩhakania ũguo. Menya makeup ĩyo ti thaa ici nĩ njĩhie makeup icio. Ti iria makeup iria mũroĩ. Soda ĩyo ũranyua nĩ njĩhie, kwĩna Code Red, kwĩna Monster. Ĩna nginya ĩcoretwo mũgwanja mũgwanja mũgwanja. Rũu nĩ rũri rwa kĩ? Mũgwanja mũgwanja. We ũrona tarĩ mũgwanja mũgwanja mũgwanja. No ti mũgwanja ĩyo ũreciria. Mũgwanja ĩyo gũkũ nĩ ithathatũ ya gũkũ. Gũkũ bũrũri ũyũ tũrĩ. Nĩ ithathatũ ithathatũ ithathatũ. Ũrarĩa kĩ? Ũranyua kĩ? Nguo iria tũrerirwo nĩ Faith, mũirĩtu ũngĩ ũreka kũhunjia hau kabere, aratwĩrire nginya nguo iria ũragũrĩra mwana waku. Mĩkaga sure ina rũri rũhana atĩa? Ina kĩ thĩinĩ wa nguo icio? Therithagia nguo icio ciaku, reverend nĩ atiraruta. Therithagia kĩrĩa ũrarĩa, therithagia nginya maĩ macio. Ikara wĩiguĩte. Ndagũthaitha rĩngĩ, ikara wĩiguĩte. Wende kũhonokia, no we nĩwe ũramweherera. Ndũkariganĩrwo twĩ ihenya-inĩ. Na ũrĩa ũkũhotana, karumbeta kahuhwo. No nyende ithuĩ tũgakorwo hamwe ithuothe. Ona niĩ thondeke mwena wakwa, ti ũrĩa atĩ ndĩmwa nĩ mũndũ agemie thũmbĩ yake mwena ũrĩa ekũhota kũgemia. Kiugo kĩa Ngai hunjĩria nginya kana tũu twa neighbor twĩ hau ũguo. Ta menya we wĩna freeness ya gũkorwo ũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Ndũhana ta ithuĩ, rĩu niĩ ndĩhingĩrĩire rumu ĩno nĩgetha hunjie kiugo kĩa Ngai. Na ndatiga ndahenania ndĩra madam ndathiĩ gũthomithia mwana lesson. Nĩ kũhenania ndahenania na Ngai anjũĩ, tondũ ndingĩmwĩra ndathiĩ gwĩka atĩa. No we wĩna time Ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ya kũinĩra Ngai, ya gũ-shout. Ithuĩ twĩ gũkũ twĩ kũndũ ũtangĩanĩrĩra uge Jesu nĩ mwathani, ugaga na mĩheehũ. We wĩna kanyau ga gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ũthiĩ ũgathambie. Ũgaruge ũthiĩ ũgeke no we wĩna kanya ga kũhunjia onokorwo ndũkũra mũndũ kamwe mbica ndũgaposti kahota gũteithia mũndũ wĩ hau gũthiaga kwĩita. Enda Ngai na wathĩkĩre Ngai, na Ngai nĩ akwendete mũno. Ngai nĩ akwendete mũno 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 mũno. Rekei tũrore thĩinĩ wa Timotheo second verse 2:19, namba cia gũtara nĩ namba cia magũrũ nĩ 13:54. Second Timothy 2:19. Atĩ aya tũthome, ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire. Sorry, tũcokere. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire, nakĩo kĩoretwo ruoro rũrũ, atĩrĩ, Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake, ningĩ ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Atĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu nĩ kĩore ruoro nĩ Ngai. We wĩ gĩtina kĩu, niĩ ndĩ gĩtina kĩu, kĩu kĩore ruoro nĩ Ngai. Mĩkĩre yakwa ya maũndũ nĩ ĩragocithia Ngai. Yesu onakorwo gũkũ ndirĩ na freeness rĩ, mĩkĩre yakwa ya maũndũ, madam ũyũ rĩngĩ nĩ anyonaga ahana atĩa, oigaga atĩa. Rĩngĩ tokorwo ndĩracambithia Ngai tondũ ndirĩ mũndũ ũranyona. Rĩngĩ we wĩ hau ũguo acambithia Ngai na gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Menyerera mĩthiĩre yaku, ikara thĩinĩ wa Kristo. Mĩkĩre yaku ya maũndũ, mĩarĩrie yaku, mĩiguĩre yaku, mĩhumbĩre yaku, mĩiguĩre yaku, mĩcirĩrie yaku, reke ciothe ikorwo ikĩgocithia Ngai. Na tweka ũguo, ruoro wĩ muore nĩ Ngai. Ngũria rĩa gatatũ na rĩa mũico, nĩ wendete Ngai? Ũmuoyaga atĩa? Gocithia Ngai harĩa hothe ũrĩ. Reke twĩtĩkĩre gũtuĩka gĩtina kĩu kĩrũmu, kĩrĩa atĩ ona guoka mũrimũ, ona guoka mũrimũ ndũngĩenyenya, ndũngĩtigana na Ngai waku. Ona werwo kira ndũngĩkira, ndũgetĩkĩre gũkirio nĩ mũndũ. Ĩtĩkĩra tu kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa wothe ũkũhota. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mĩthiĩre ya Ngai. Harĩ maũndũ Ngai athũire. Ũngĩrora thĩinĩ wa Galatia, maũndũ marĩa Ngai athũire. Nĩ athũire? Tũrore maũndũ marĩa Ngai athũire. Galatia Agalatia 5 kamũhari ka kana ka 19. Mahinda marĩa ũgũikara ũgĩciragia maũndũ marĩa Ngai athũire na maũndũ marĩa Ngai endete. Aya, Galatia 5 verse 19, atĩ na rĩrĩ maũndũ ma kĩĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ mũĩ o wega, namo nĩ maya: ũmaraya, Ngai nĩ athũire ũmaraya, na merirĩria mathũku, na ũrathoni. Aya, verse 20, na kũhoya mĩhianano. Ũguo we wĩna mbica ĩyo, ruta mbica ĩyo, mĩterũre, ndĩragũteithia. Ruta rũthario rũu wĩkĩrĩte, rũu rũthario rũtiragũteithia. Na kũrogana, na ũthũ, Ngai nĩ athũire ũthũ. Atĩ ũramenera tondũ nĩ wona Betty na ndũrĩ wanyona rĩngĩ, no nĩ wathũra o ũguo. Nĩ ndathũra Bishop kũmuona tu na maitho ũguo akĩhunjia, nĩ ndamũmena. Ndingĩshare life yake nĩ tondũ wa ũiru ũrĩa wĩnaguo. Washare Facebook rĩ, nĩkĩ yani nĩkĩ warutarutwo? Share kiugo kĩa Ngai. Tigana na ũthũ, tigana na ũiru. Washare thĩinĩ wa platform-inĩ yaku rĩ, wahota kũgucĩrĩria mũndũ wĩna hau ũtoĩ, yani gwĩ kũndũ gũthomagwo kiuga no thingu no theru no ũhoro wa ma, oke athikĩrĩrie, nĩ agakũririkana. Ta niĩ nĩ njokagĩria mwanake wa invite online ĩno. Ngai wa muoyo arokũrathima harĩa ũrĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima. Nĩ ndacaragia kũndũ kũingĩ mũno kũrĩa ndingĩigua kiugo kĩa Ngai, na nĩ ndaingĩrĩte kũndũ ingĩenda kuga tondũ ti wega. Nĩ ndathiĩte kũwash kiugo kũndũ kũngĩ, no nĩkuo ndarutaga nginya taithi yakwa, ngĩkorwo na maũndũ makwa maracoka na thutha tondũ ndiũĩ kana arahunjia ma, no nĩ ũraigua ngoro-inĩ yaku ai handũ haha hatirĩ na ũngai. No rĩrĩa ndainvitirwo gũkũ nĩ ngũrĩte, ndarĩ na pĩrĩpĩrĩ nyingĩ mũno, na pĩrĩpĩrĩ icio nĩ ithirĩte, matũhũhũ maingĩ na rĩu nĩ mathirĩte. Ĩ we nawe ũkũrĩte ha? Ĩ we nawe ũcenjetie ha? Sorry, atĩ ningĩ okay, na ũthũ, na kũgitana, na ũiru, na marakara, na ngarari, na kwamũkana, na morutani ma mahĩtanu, marutani ma maheni. Aya, ningĩ gũcumĩkĩra, na kũrĩĩo, na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona maũndũ mangĩ ta macio. Naho ha ũhoro wa ma-rĩ, ngũmwĩra na ma, o ta ũrĩa ndamwĩrire na ma rĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Andũ arĩa mekaga maũndũ macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Maruga-inĩ marĩa ũthiaga nĩ maruga mahana atĩa? Ũhiki, yani mũtumia waku rĩngĩ nĩ mũmaraya, mũthuri waku rĩngĩ nĩ mũmaraya, mũthuri waku rĩngĩ nĩ anyuaga njohi. Thiĩ na mbere na kũhoya, Ngai nĩ egũgũteithia. Hosea ahikirie mũmaraya. Ahikia mũmaraya rĩ, Ngai ndatigire kwenda Hosea. Hosea no athire na mbere na kwanĩrĩra, ona mũtumia wake akĩmenyaga, na no arathiĩ na mbere na kũmaramara na kwagana. Ngai endaga kuonia Hosea atĩa? Endaga kũmuonia ruo rũrĩa Ngai enaruo. Rĩrĩa we na niĩ tũraganĩra Ngai, na Bishop no arathiĩ na mbere na kũhunjia. Rũu nĩruo ruo rũrĩa Ngai akoragwo naruo. Mũthuri waku nĩ aranyua njohi, ruo rũu ũraigua rĩrĩa wĩ mũhonoku, ũkaigua ruo thĩinĩ wa ngoro yaku. Rĩrĩa mũthuri waku ũgeririe kũhoya no bado ndaratiga, ndwĩyũrie ciũria, rĩngĩ aranyua nĩkĩ? Tokorwo rĩngĩ Ngai ena ũndũ arenda kũnduta. Tokorwo hĩndĩ ĩrĩa Hana anyũrũragio nĩ Penina rĩ, Hana nĩ aiguaga ruo mũno, na nĩ endire kũmenya, yani nĩ athire na mbere na gũtungata, na gũthiĩ na mbere na kũmathia kiugo kĩa Ngai, na gũthiĩ na mbere na kũhoya nginya akĩheo mwana wake. We nawe wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ, mũtumia wakwa nĩ mũmaraya na nĩguo hoire, nĩ kuonania ruo rũrĩa rũrĩ Ngai enaruo thĩinĩ wa ngoro yake. We wĩ mũthingu, ũrĩa ũngĩ nake nĩ mwaganu. Rũu nĩruo ruo rũrĩa Ngai arĩ naruo thĩinĩ wa ngoro yake. Ngai nĩ amwendete mũno na Ngai tũrĩ handũ ngoro-inĩ yake. Thiĩ na mbere na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa Ngai arenda tuikare, tuikare mĩikarĩre ĩrĩa yagĩrĩire. We ũhoyaga na mĩeũ, thiĩ na mbere na kũhoya na mĩeũ. Mũthenya ũmwe Ngai no agatũruta thĩinĩ wa mabũrũri maya, tũthiĩ Kenya tũkanĩrĩre, na twathiĩ Kenya tũtigathiĩ gũkira, tũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra ũrĩa tũtangĩanĩrĩire twĩ gũkũ rĩ, twakinya Kenya rĩ, o harĩa airport nĩ wanĩrĩra uga Jesu nĩ mwathani, we ũtangĩhota kwanĩrĩra. Koguo rĩ, endai Ngai na Ngai nĩ amwendete mũno. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga nginya hau Bishop, na Ngai wa muoyo amũrathime. Rekei tũhoe. Sorry. O mũthingu nĩtwoka mbere yaku mahinda maya ma hwaĩ-inĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu mwathani. Nĩ twarĩa gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. O wa mũthingu kĩu nĩkĩo kĩndũrĩire thĩinĩ wa nda yakwa gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Ndetherie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno gatũrũme ka ũthingu mwathani. Angĩkorwo nĩ ndaria ũndũ Jehova warakaria ndungata ici ciaku mwathani, tuĩka wa kũnjohera gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Ndahoya favor yaku, ndahoya grace yaku gatũrũme ka ũthingu mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩu gatũrũme ka ũthingu Emmanuel. Amũkĩra ngumo na ũgoci ciaku mwathani. Ũrorathima Bishop John Gĩthiri gatũrũme ka ũthingu mwathani, na mũtumia wake Reverend Rachel gatũrũme ka ũthingu mwathani. Nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwathani. Ona akina Pro na arĩa angĩ Jehova maruta wĩra thĩinĩ wa studio gatũrũme ka ũthingu mwathani. Ndametĩria favor yaku, ndametĩria grace yaku gatũrũme ka ũthingu mwathani. Kwĩrutĩra mwathani gũtũnyitithania Jehova thĩinĩ wa platform ĩyo gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Ti ũndũ wa kawaida gatũrũme ka ũthingu mwathani, and we don't take it for granted gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku Jehova. We wĩ mũtheru, we wĩ mũtugi gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Ndakũhoya ũtheremie studio ĩno gatũrũme ka ũthingu ya Theophilus gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Thĩinĩ wa nginya TV-inĩ gatũrũme ka ũthingu mwathani, thĩinĩ wa maredio-inĩ gatũrũme ka ũthingu mwathani, kũrĩ marĩ kũrĩa macinani gatũrũme ka ũthingu matoĩ kiugo gĩkĩ gatũrũme ka ũthingu mwathani, marabatara kũrĩa irio ici gatũrũme ka ũthingu mwathani. We ũtheremanagia mwathani, matheremie gatũrũme ka ũthingu mwathani. Aya megũthikagĩrĩria Jehova ũroho marathima gatũrũme ka ũthingu mwathani, ũroho mahingĩria merirĩria ma ngoro ciao gatũrũme ka ũthingu mwathani, na ũrĩa othe arwaru gatũrũme ka ũthingu mwathani. We ũhonanagia gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Rekereria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru gatũrũme ka ũthingu mwathani. Ndahitha studio ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Ndungata ici gatũrũme ka ũthingu mwathani, ciongerera matukũ maingĩ gatũrũme ka ũthingu mwathani. Aingĩ aitũ Jehova nĩ ithuĩ twĩ grade 4 gatũrũme ka ũthingu mwathani, kũrĩ marĩ grade 6, kũrĩ marĩ grade 8 gatũrũme ka ongerera ndungata ici ciaku mwathani matukũ maingĩ Jehova Isiraeli Ngai, mathiĩ na mbere na gũtũhunjĩria gatũrũme ka ũthingu mwathani, na ithuĩ tũthiĩ tũgĩthomaga gatũrũme ka ũthingu mwathani, amũthingu nginya tũ graduate gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa riri waku mwathani. Ndahoya favor yaku mwathani, mahe aruti a wĩra Jehova Isiraeli ũhokeku gatũrũme ka ũthingu mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku gatũrũme ka ũthingu mwathani. Nĩ tũrenda kũhunjia gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. Twehererie guoya gatũrũme ka ũthingu mwathani, twehererie Jehova Isiraeli kwĩmena gatũrũme ka ũthingu mwathani, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwathani. Marathime othe gatũrũme ka ũthingu, na tũgĩthiĩ gũkoma Jehova arĩa kwao kũrĩ ũtukũ Jehova Isiraeli, twetia ũgitĩri waku gatũrũme ka ũthingu mwathani, thĩinĩ wa Zakaria 2 mũhari wa 5 gatũrũme ka ũthingu mwathani, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru gatũrũme ka ũthingu Emmanuel Jehova. We wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mũtugi, amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwathani. Arĩa othe mawoci Jehova kiugo gĩkĩ gatũrũme ka ũthingu mwathani, wa mũthingu kĩrohutio mũndũ o mũndũ gatũrũme ka ũthingu mwathani, na atuĩke wa gũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru gatũrũme ka ũthingu mwathani. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi Jehova Isiraeli Ngai, na nĩ kwendani gwaku na kwa mũrũguo ndahoya ndacokia ngatho. Amen and amen. Thank you. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Betty Moas, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ciugo nditũ, nĩ ciugo iraguoyohia ngoro citũ na meciria maitũ, na ikamekĩra na igatwĩkĩra hinya nĩgetha tũikare kiugo-inĩ gĩaku. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa, ndekera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithuĩ tũtirahunjia twĩhingĩrĩte, tũtirarutana tũgĩtigagĩra, no mararutana magĩtigagĩra. Jehova Ngai nĩwe waririe na ndungata yaku Samueli, ũkĩmwĩra oimagare, no nĩ ngũkena nĩ tondũ akwĩrire nĩ ekũragwo nĩ Saũlũ amuona agĩthiĩ kwa Jesii. Ũkĩmwĩra akue kabũri, orie athiĩ kũ nĩ Saũlũ, oige athiĩ gũkũrutĩra igongona. No ũma na kĩhoto nĩ atĩ arĩ kwamũra Daudi. Ũhoro ũyũ nĩ ũgeragĩria andũ ruo-inĩ, nĩ ũgeragĩria andũ mathĩna-inĩ, na noguo Samueli ekire. Agĩkua kagondu, agĩkua mbũri ya igongona, na nĩma no atũnganirwo nake nĩ Saũlũ. Korwo Samueli athire kũmwĩra athiĩ kwamũra Daudi, nĩ kũragwo angĩoragirwo nĩ tondũ Saũlũ oĩ nowe mũthamaki. Andũ aya makoragwo mabũrũri moraganagwo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, no nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu Betty Mwasa ahũthĩra. No ciana ndĩraruta. Nĩ thengiũ Ngai, ndũkanariganĩrwo nĩwe nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩwe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa aruta. Ithuĩ no tuone arĩa andũ a kawaida, no nĩ ũndũ wĩ ruo na ũndũ wĩna thĩna. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twamenya thayũ na freedom ĩrĩa tũrĩ nayo ti kawaida, nĩ hinya waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twamenya bũrũri wĩ thayũ, nĩwe ũrekereirie. Freedom ya kũrutana ya kũhunjia kiugo gĩaku nĩwe ũtũmĩte tigarĩrĩre bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na toguo wamũkĩrire igongona rĩa Samueli, na toguo waheire Samueli ũũgĩ wa kwaria na Saũlũ wake, ona ithuĩ tũheage ũũgĩ wa kwaria na masaũlũ maitũ marĩa tũratũngana namo bara, magatũria nĩ atĩa tũreka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ watũma ngoro yakwa ĩcae na ĩigue kĩeha nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ. Kũrĩ mararutanĩra mĩigua-inĩ, kũrĩ mararutanĩra rũnyanjara-inĩ, na mbegũ no marahanda na no ikũmera. Nĩ kũrĩ mararutanĩra barabara-inĩ na no mbegũ marahura. Mũhuri wa mbegũ ũrĩa woimagarire gũtirĩ handũ atahurire mbegũ. Aya marahandĩra mbembe ciao, mbegũ ciao ruo-inĩ na thĩna-inĩ. Jehova maririkane, maririkane Ngai, matoranĩrie Mwathani. Jehova igua tha nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Reke tũkinyanĩrie ithimi wĩra-inĩ waku. Mbegũ ĩno yahandĩrwo mĩigua-inĩ, mbeũ ya irio yahandĩrwo ruo-inĩ, tũtigage kũrĩa indo ciothe. Mũhandi e mĩigua-inĩ, e rũnyanjara-inĩ, e mahiga-inĩ, no mbegũ nĩ yagwa. Tondũ nĩ ũtũraga muoyo ngoro-inĩ citũ nĩ tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Mbegũ ona yahandĩrwo ruo-inĩ no ĩkũmera, tondũ wĩtagwo Ngai. Tondũ wĩtagwo Ngai kĩhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndahitha Betty moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Watia imatawa. Ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. E hakuhĩ mũhikania nĩ aroka no arĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gocwo mũno, nĩ thengiũ mũno mũno. Ngai akũrathime Betty Moas ũrĩ bũrũri wa Saudia, na Ngai agwĩke wega. Ngai akũririkane na agũtoranĩrie maũndũ manene, na akũrute riri-inĩ ũcio ũrĩ agũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ waigua kiugo kĩa Ngai na nĩ waigua kũrĩa kĩrarĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩguo wekĩra ngoro yakwa kĩeha, na ndaigua kũnyarirĩka mũno nginya meciria, atĩ ndera madamu wakwa ndathiĩ gũthomithia ciana no irathiĩ na mbere na lesson. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwĩhokeku. Harĩa ũrĩ, reke tawa waku wakane. Nĩ kũrĩ andũ mena position ya kũhanda mbegũ matarĩ na guoya na mategwĩtigĩra, no matingĩcihanda. Nĩ kũrĩ andũ mena kamweke ga kũhura mbegũ na matiracihurĩra mĩigua-inĩ, matiracihurĩra mahiga-inĩ, matiracihurĩra rũnyanjara-inĩ, no matingĩhura. Mbegũ nĩcio maroya magaikia mĩigua-inĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũndũ ũyũ nĩ mwega ũkaigua kuma mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho, nĩgetha ũkamenya kũrĩ andũ maramathia Ngai nama na roho. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ nĩwe weiguĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai arathime athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Hĩndĩ ĩyo akĩgweta kiugo kĩu, ndareherwo agĩũka kũharaganĩrio rumu yake. Ndera Ngai nĩ ndarega gĩconoko wĩra-inĩ waku, nĩ ndarega gĩconoko kĩgongona-inĩ, tondũ andũ nĩ marĩharaganĩrio nginya kĩgongona-inĩ. Ndera Ngai nĩ ndarega ona mũrango ũcio gũthukathukwo, tondũ ũndũ ũcio nĩ wakorwo wanjũkĩra harĩ niĩ ima confirmation, na ndakorwo ndĩ ihoya-inĩ iritũ mũno rĩa thĩiniĩ mũno rĩa kwĩra Ngai nĩ ndarega ũndũ wothe wa gĩconoko. Nĩ tũkũrũgama na inyuĩ, na inyuĩ mũrũgame na ithuĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka, na kũrĩ na ũndũ Ngai ekũhotana igũrũ rĩaguo. Ũndũ ũcio nyuma thĩiniĩ waguo mũno, na ndera Ngai mwana ũyũ nĩ kwĩhingĩra ehingĩire, nĩ aroneka erumu-inĩ yake kana erumu-inĩ ĩrĩa makĩrutagĩra mawĩra marĩa makĩrutagĩra. Nĩ ndarega gĩconoko kĩa mĩrango kwambĩrĩria kũhingũranio kũu, gĩa kũũrio nĩkĩ ũreka kana gĩa gwĩtwo. Bwana asifiwe sana. Thabibũ iria njega Amen. igeragio na mwaki, thahabu iria njega igeragio na mwaki. Mwathani arogocwo. Nayo thabibũ ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo mũno ĩkoragwo ĩrĩ handũ haceke mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na nĩgetha tũkĩmuohore wega nĩ ageithie andũ maigana ũna a kwao mũciĩ, na akĩmere e bũrũri ũrĩkũ, nĩgetha akĩmoigĩre ũhoro, tũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Amen. Geithie andũ a mũciĩ. Ngeithie rĩngĩ, Mwathani agocwo. Ngetwo Betty Mwas, Beth Wanjirũ wa Mwangi. Ndĩkuna ngenda Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩamenyereire, nĩangitĩrĩte. Thiĩte kũhingia mĩaka 9 thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi Arabia. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai ũtwendete. Tũkagerera mĩambato-inĩ tũgaikũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Waigua tũkoragwo irima, nĩ irima tũkoragwo. Na we wĩna handũ ha kũhunjia kiugo kĩa Ngai, hunjia kiugo kĩa Ngai. Nĩngwenda kũgeithia mam arĩ kũrĩa Nyĩrĩ mena dad mwena wa Kĩnunga. Either rĩngĩ nĩ mawocire kana rĩngĩ matina wash. Ngai wa muoyo aromarathima, na mam nĩ ndĩmwendete mũno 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 mũno. Kawerũ karĩa mwangerithĩirie nĩko kanjigĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Saudi Arabia. Ngai wa muoyo aromũrathima. Na my daughter Monica na Peter my son, na my brothers Mũirũrĩ, John, Chiko my sister. Ngai wa muoyo aromũrathima. Ona ma neighbors othe. Tũrĩrai Ngai ũyũ, nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũtugi. Mam, nĩ ngwendete mũno. Nĩwanyonirie Ngai na ũkĩnyonia kũhoyaga Ngai. Ngai ũcio nĩwe ũnjigĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩngĩenda kũgeithia Reverend na Pastor Monica, Pastor Daniel Karanja, othe inyuothe Ngai wa muoyo aromũrathima. Akina Pascaline Mũthanga, Ngai wa muoyo aromũrathima, na Ngai nĩamwendete, na mũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria. Nĩgũkorwo thũmbĩ nĩtũkũheo very soon. Gemia thũmbĩ yaku harĩa ũkũhota kũmĩgemeria. Na Ngai nĩamwendete mũno. Gĩai na ũtukũ mwega, tondũ hakuhĩ rĩu gũgĩtwo. Good night. Amen, amen. Ngai nawe akũgitĩre na agwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre Amen. maũndũ-inĩ mothe, na Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Rĩu kuma hau tũkũheo rwĩmbo nĩ DJ nĩgetha rũtũnyitithanie ithuothe, nĩgetha Betty Mwasi agĩcoke wĩra, ndagoke gũkĩhingũrĩrwo mũrango hau, na ndagagĩũke gwĩtwo na gĩthũngũ kana na gĩthweri kana ũndia kĩarabu. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũhe rwĩmbo DJ. Itanavashana ukidiririrai kana haragano wanajoya igũrũ Nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra Mũtirima wakwa wananjarĩrĩria Ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia Gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama. Wakorire hema-inĩ cia kĩnyarire ko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra muoyo gũnjoya ũkĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra gũtirima wa ma wananjoya igũrũ Nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra Mũtirima wakwa wananjarĩrĩria Ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia Gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama. Ĩkwendĩũragia nĩkĩ wanyendeire ndarora gĩthomo Niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka Ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega Gĩkinyanĩra wananjoya igũrũ Nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra Mũtirima wakwa wananjarĩrĩria Ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia Gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama wananjoya igũrũ Nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra Mũtirima wakwa wananjarĩrĩria Ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia Gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ ekuoya na rĩngĩ nĩ ekũmuoya rĩngĩ toguo ndungata ya Ngai ĩroiga Reverend Rachel. Ngai nĩ ekũmuoya rĩngĩ na ndona nĩ waririkanwo nĩ Agnes Kimani. Ngai akũhonie homa ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgeragĩra maruo-inĩ na tũgeragĩra mĩigua-inĩ, tũgeragĩra mahiga igũrũ, no no tũgocithagia rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũrekereirie chance ĩno, no Ngai nĩ egũtũteithia tũgĩe na mũbango mwega nĩgetha tũtigate thimu itũ mũno na nĩgetha tũgerie kũnyitanĩrĩra. No tũkoragwo na ũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia, either thikũ igĩrĩ wiki kana thikũ ithatũ, nĩgetha tũtigate muoroto witũ, tondũ ndingĩhota gũkwĩra kinyia hau na ndingĩhota gũkũrenga, tondũ no nyende ũrutũrũre kĩrĩa ũmeretie gĩgakũrũrĩra. Kĩrĩa ũmeretie gĩgakũrũrĩra ũkĩrute gĩothe, tondũ wĩrĩtwo ũrathe. Bwana asifiwe sana. Na ngiuga inyuĩ nĩ inyuĩ Johana a mahinda maya na nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ndakena mũno nĩ maandĩko macio mothe mathomwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 mũraini wa 26 Na nĩ Johana Injiri, John the Gospel. Nĩ twathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 7 kwambĩrĩria kamũraini ga kerĩ, na nĩ twathoma thĩinĩ wa Second Timothy 2:19 na Agalatia 5:19. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa Timotheo 2:19 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. No tũtanaingĩra thĩinĩ wa Timotheo 2:19, tareke twambĩrĩrie kamũraini ga 16. No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto, thũraga ndereti cia mũhũhũto. Ũndũ ũrĩa wangenia na wangegia nĩ tondũ nĩ nyuma na ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, ũhoro wa kũmwĩra mũtigane na ndereti cia mũhũhũto, ndereti itarĩ na kĩguno na kĩguni uma thĩinĩ wacio. Na nĩ ndagĩa na revelation nginya ya mũrĩre na mũnyuĩre. Twerwo irio nĩ thũkie, noguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Nĩ twagweterwo ũhoro wa drinks iria tũbatiĩ nĩ kũnyua na iria tũtabatiĩ nĩ kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wekĩra ngoro yakwa kĩeha, tondũ andũ nĩ anyotu no matiranyua thakame ya Jesu Kristo, maranyua nyamũ icio iretwo Monster na iria ingĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndarora kũnyota gwa kwaria kiugo kĩa Ngai, ndona andũ handũ ha kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩ mũhũhũto menaguo, nĩ mũhũhũto twĩnaguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna ga clip karathiũrũrũka ka mũndũ wĩtagwo baba mũtheru, no niĩ ti baba mũtheru wakwa. Baba mũtheru wakwa nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Gũtirĩ mũndũ mwega thĩinĩ wa thĩ na gũtirĩ mũndũ mũtheru thĩinĩ wa thĩ. Niĩ ũtheru wake ndiũĩ, no ũtheru wa Jesu Kristo nĩ ndĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ndamwĩrire, noguo nĩguo gũgũikara. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Eherera ndereti icio, itiragũteithia. We menya ũrathi nĩ wahinga, no tiwe wahingithia ũrathi. Menya ũrathi nĩ wario, no tiwe waria. Ũrathi nĩ wakinyanĩra, no ngagoca Ngai wa igũrũ, tondũ ti bishop wa Theophilus wahingithia ũrathi. Tondũ maandĩko moigĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa megũkũhingia ũrathi ũkĩhinga. Nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa prophecy-inĩ ya kũhingia ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ me prophecy-inĩ ya gũkorwo makĩhingia ũrathi. Ndũkamakio nĩ njĩra andũ mathiĩte, ndũkamakio nĩ ng'endo andũ mathiĩte. Kũrĩ andũ moimagarĩte nĩgetha moke mahingĩce andũ meciria wega, no marĩ ũrathi-inĩ wa kũgurarithia wĩra wa Ngai, marĩ ũrathi-inĩ wa kũnyararithia wĩra wa Ngai. Kaburi ka Jesu gatirĩ gathenga harĩa aigirwo. Nĩ tũgũthiĩ na tũgakona na tũkamenya, no gĩgũkorwo kĩrĩ kĩbunga macho kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũkona mũndũ ũcio tena Ngai tondũ nĩ athire kaburi-inĩ, ũkona mũndũ ũcio tena Ngai tondũ nĩ athire pyramid-inĩ, ũkona mũndũ ũcio tena Ngai, ũkona ta atarĩ ho mwĩto-inĩ wa andũ arĩa Ngai atathurĩte na akamũra. Ũkona ũngĩona ũyũ ũrathiĩ nginya River Jordan rĩ, nĩ wa Ngai. Twerwo kiugo kĩritũ mũno gũkomera Bibilia rĩrĩa wĩ toro na ndũrarĩa kĩrĩa gĩ thĩinĩ, ũrarĩa o irio cia mũhũhũto. Nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Andũ manathi magathi kwa mweri, andũ manathi magathi kwa njata, ndũkamake. Andũ mathiĩte magathiĩ nginya thĩ ingĩ ciĩtagwo Mars, Jupiter na iria ingĩ. Tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. No wage gũkinya Isiraeli na magũrũ maku, no ũkinye ikenero nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndeto cia mũhũhũto nĩ igwethererwo, no target nĩwe. Target nĩwe. Jihadhari sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma kĩrĩndĩ thutha, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuma kiugo kĩa Ngai thutha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkũgĩa na kĩhĩtahĩtano, nũ wathire Isiraeli mbere, nũ wakinyire Egypt tene. Nĩ gũkũgĩa maũndũ macio nĩ mekwĩyumĩria na nĩ mũkũmona, gũtirĩ kũndũ mũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, Paulo akĩarĩria kanitha wa Filipo, wa Filipi. Bwana asifiwe sana. Na arĩa angĩ marahunjia nĩ tondũ wa ngoro njega, na arĩa angĩ wendani. Tiga kũmaka nĩ ng'endo iria andũ mathiĩte, tiga kũigua wĩna thĩna. Arĩa marathiĩ nĩ mathiĩ, arĩa mekumagara nĩ moimagare. No Ngai rĩ, mwĩto wake nĩ ũrĩkũ thĩinĩ waku? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwĩna ndeto cia mũhũhũto ikumĩra. Ndamwĩrire twĩ ihenya-inĩ, twĩ ihenya-inĩ, na nĩ rĩambĩrĩirie rĩteng'eretwo mũno, na nĩ tũgũteng'erithio ihenya-inĩ rĩu. Arabu ndũrona kĩndũ kĩũru, tonyitĩtwo guoko nĩ mũndũ na nĩ gũteng'era arateng'era, nawe nĩ mũteng'eri. We nĩ athiaga na speed ya 50, nawe ũthiaga na ya 10. Ũgũthiĩ ũkĩhanaga ta ũrenda kũgũa. Ariũ na arĩ ithe witũ, kindĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai, kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atĩ muimagarire mũthiĩ mũkone ũ? Nĩkĩ kĩu muimagarire gũthiĩ kuona? Nĩ mũndũ mũhoro wĩhumbĩte rũa kana wĩhumbĩte nguo njororo kana nguo ya guoya wa mbũri? Bwana asifiwe sana. Ndũkae kuoha mburungo umagare. Twĩ ihenya-inĩ na nĩ tũgũteng'era ariũ na arĩ ithe witũ. Ndwĩtaũkwo ũtanyitĩtwo guoko nĩ mũndũ ũragũteng'erithia. Ndeto cia mũhũhũto, ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Rĩu andũ mekwambĩrĩria gwĩtigĩra ng'endo. Kĩroto nĩ kĩgarũre na kĩnengeranĩtwo kĩgongona-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩrote ũndũ ũngĩ, nĩgetha kũhĩtithio andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ici. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue, na ũrĩa ũrĩ na maitho ma kuona nĩ one atĩ iroto rĩu nĩ ngarũre. Fashion nĩ yacenjia thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, igongona-inĩ cia Ngai. Fashion nĩ yacenjia na nĩ ĩgũcenjia. Bwana asifiwe sana. Design cia nguo nĩ nyingĩ. Nĩ ndĩroragĩra rĩmwe nguo cia mũtumia wakwa, tondũ ndingĩkĩrorera ciaku to ciĩ kũraihu na ndũkĩrĩ wa mwena ũyũ. Ngakora nguo cia atumia nĩ itumagwo na design nyingĩ mũno. Na nĩ ngenagĩra Ngai to mũtumia wakwa akĩgũra gakuo nĩ ambaga gũkanjikĩria mbica-inĩ. Nĩ ndĩmũteithagia gũcagũra. Ngakarora ngamaga kena design njega na ndirĩ ndona design ĩhanaine. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũkora gakuo gatume wega haha ũguo ke open, gagekĩrwo gacungi. Nĩ design ya nguo. Nĩ ũgũkora kangĩ kena tũkoroba haha ũguo we, no ũkona gakuo kau nĩ gathaka. Nĩ ũgũkora kangĩ haha gatumĩtwo fish design 6 pieces. Icio ndacimenyeire ngara hĩndĩ ndendagia material. Andũ aitũ mendagia material kũu. Bwana asifiwe sana. Na ona no ndathiaga ngatinĩrio material mita 3 ngorũria. Ũguo nĩ ndoĩ ũhoro wa tũmatirio hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga nĩ ndacigĩra haha Gĩthũrai thoko, ngatumĩrwo cia thuti, ngera andũ ici ciumĩte Ngwanju na ngendia. Ndagũraga mita ciringi 200 by then. Ũguo mita 3 nĩ 600. Na ndarĩ mũndũ wĩ kanua kega tondũ yagũragwo 3,000. Ndathondekaga baida nene mũno na nga nĩkĩo ndaikaraga itekwendia, nĩ kwendia goro. Rĩu kuoĩkaine nguo cia pastor nĩ cia goro. Ndendagĩria andũ othe mawabici kũu gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngamera niĩ warĩha deposit rĩ, o ũguo twendagĩrio mĩgũnda, warĩha deposit 1,000 na macio. Ngũkũnengera nguo na ngũhe time ũrĩhe kahora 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 nginya rĩrĩa ũkarĩkia. Hĩndĩ ĩyo arĩhire material yothe na ndatigwo na mbeca igũrũ. Nĩguo twĩkagwo mĩgũnda-inĩ ĩyo deposit wĩragwo ũige, ũkoragwo ũgũrĩte mũgũnda ũcio wothe. Bwana asifiwe sana. No kĩrwo title deed ready, gũtirĩ title deed ready. Title deed ready nĩ ĩrĩa ĩna rĩtwa rĩaku. Wona ĩ ready nĩ ĩrĩa ĩna rĩtwa rĩaku. Ngai witũ arotũteithia, reke twehere hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndagĩraga material cia design itiganĩte. Na nĩ ndacitwaraga nginya kũrĩa Upper Hill, kũrĩa CIC, tondũ no ndagĩthiaga wĩra kũu. Ngathiũrũrũka nacio ngĩendagia. Ndatũmwo wĩra nĩ kambuni ngaigĩra kabagi haha. Niĩ ti hĩndĩ ndarutia gwetha indo andũ a Ngai na nĩ harĩa itaiganaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ indo, nĩ biacara. Biacara ndĩũragio, bata nĩ mũiguanĩre thogora. Na nĩ kũrĩ marĩhaga makanjĩra Bishop, Pastor, ko tangĩnyenderia matirio ĩno 2,700. Ngakwĩra matiganĩwe, tiganĩwe, tiganĩwe. Nyendagia 3,000 no tondũ nĩ wetetera, tondũ ndĩramenya baida ĩrĩ oho. Tiganĩwe, ũngĩkĩigua mũndũ wa biacara akwĩra tiganĩwe ũkamenya harĩa ndũngĩruta wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwendaga ndĩhe cash, ndĩmĩrĩhe 2,700. Akoya material, agathiĩ agathima, agagĩtuma thuti. Bwana asifiwe sana. Ngĩcoka ngĩona ningĩ anga thuti cia designer nĩ iratigia, ngĩingĩra Isiri. Na ndamatwaragĩra na hinya ĩno, na ndoĩ kũrora mũno na kũringithania cati na mũbuto, ici nĩ igũkũigana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, rekei twĩhoke Ngai. Noguo design cia nguo ciĩ nyingĩ, ũguo nĩguo roho wa nduma ũrecenjia, ũguo nĩguo roho wa nduma ũregarũra. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kĩgongona kĩgarũrĩtwo nĩ ndaimono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Biacara reke njuge hĩndĩ ĩyo yarĩ kuo, na nĩ wakoraga thĩinĩ wa wabici ng'ima nĩ ndahumba arũme othe, o mũndũ na thuti yake yake. Na magĩkinya mũico wa mweri igĩrĩra ciakwa haha, no nĩ ambirie iga deposit ũguo, na nĩwe ũgũrire material ĩyo. Nĩ harĩ andũ manjĩtirie tondũ methaga matiri icio ikaga tondũ nĩ ndoĩ kũingĩra tũmarima we. Makĩnjĩtia ciohiki. Ngĩmenya rĩu to ciohiki ndingĩenda kũ risk. Makĩnjĩra ũrĩa marenda ngĩmatwarĩra sample. Na nĩ magũrire pieces hakuhĩ 20. Na ciohiki tondũ nĩ gĩkeno ũkongerera maigana 5 3,500 tondũ nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie ũhoro wa kĩndũ kĩa goro no bei no ĩrĩa na kĩndũ no kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu moragio na ngamatwara kwĩ bundi, kwĩ bundi wakwa na nĩ akoragwo e mũcirika wakwa, akoragwo e mũcirika witũ online. Bwana asifiwe sana. Ngamatwara gwake akamatumĩra nguo thuti thaka mũno. Makĩranaga ũngĩenda nguo okorwo kwĩ mũndũ wĩ taste nĩ pastor, na ndangĩkũfail na ndangĩkũhenia, no nĩ mongagĩrĩra haha no ũrĩkie tũbeca twake tondũ nĩ egũtũgĩra wabici. Bwana asifiwe sana. Ũguo design cia nguo nĩ icenjagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ icenjagia na Ngai arandeithia. Ũguo nĩguo design ya kĩgongona ĩcenjetie. Nĩ mũkũreherwo rĩu maũndũ mangĩ, nĩ mwanogio nĩ makũrũndwo thĩ, nĩ mũkũreherwo ũndũ ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ndeto cia mũhũhũto rekei tũcithemage, iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai. Tũgũcitaũkwo atĩa ariũ na arĩa ithe witũ? Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩratongoria andũ arĩa marĩ a Ngai, kĩratongoria andũ arĩa mendete Ngai. Tũratigithũkanio na maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ no rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Rĩu andũ mekwambĩrĩria gwĩtigĩra thabarĩ. Na rĩrĩa Ngai ararutaga ũndũ ndĩraiguire kĩeha mũno. Ndĩroiga Mwathani tũteithie, tũrũĩrĩre. He hĩndĩ guka witũ atũheaga rũgano ũrĩa mathiaga Arusha na ũrĩa mathiaga na kũu Tanzania na Uganda. Ũkamakaga arabu mũkĩona kĩ? We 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 we. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndereti cia mũhũhũto cia kũgiria andũ metigĩre ũhoro wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 17. 2 Timothy chapter 2 verse 17. Na haha nĩho andũ arĩa ndindaga ngĩkũgwetera marĩ, nĩ ũkũmaigua. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Nao rĩ, amwe nĩ a Humenayo na Fileto. Nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka, na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio wĩtĩkio waku. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio wĩtĩkio waku. Mwathani arogocwo mũno. Rĩngĩ nĩ thekaga ndĩrĩ o nyiki ingĩgĩa na revelation ya ũndũ, ngera Ngai nĩ thengio, tondũ ndikwenda ona matũ makwa mathikĩrĩrie matũhũhũ. Ndikwenda na maitho makwa meyonere video itarĩ na kĩguni. Nĩ ngwĩtigithũkania na Ahumenayo aya. Ndakwĩrire nĩ andũ a mũhũhũtwo Ahumenayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndereti cia andũ aya maandĩko maroiga itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Kĩronda kĩrĩa gĩtahonaga. Ahumenayo na Afileto nĩ andũ a kanua. Na ndakwĩrire makoragwo marĩ ahonoku. Ũhoro wa ng'endo maciũĩ mũno Afileto na Ahumenayo. Ngai nĩ andeithie. Na ndũkanatungate na roho wa ũiru. No gĩa na ũiru wa ngoro ici itikanaingĩre kusimu. Wa ngoro ici itikanahĩtithio. Na nĩho mbara ĩcacagĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũraini ga 16 ũmũthĩ twarĩrio nĩ ibuku rĩa Timotheo. No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. 17. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Nao rĩ, amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Na ngwĩre, ngũhithũrĩrie hitho ĩmwe ya Ahumenayo. Nĩ mendete ũthĩnjĩri mũno. Afileto nĩ mendete ũnabii mũno, no matiwonaga. Na nĩ marũgamaga kĩng'ang'a-inĩ na makahota gũ-convince andũ. Oniete, no Ngai arũthĩrĩria kona aya nĩ Ahumenayo, nĩ kwaria moĩ. Makoragwo marĩ kategori-inĩ ya andũ arĩa metagwo anabii a mathara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na Ngai witũ nĩ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 18, nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Nĩkĩo ũrona gũkĩgarũranio maũndũ, gũgatuĩka ona ngĩ nĩ cia Ngai, ti cia Ngai. Na atungatĩri arĩa mekũnyitanĩra na ũndũ ũcio maigue na manyite. Tondũ kũrĩ mekuga kama mkubwa amesema si amesema, kama baba amesoma katiba si baba amesoma. Mimi si yuko hapo na watu wangu hawako mahali hapo. Kũrĩ andũ arĩa Ngai ahete ndũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wanyu, mũtikae kũgarũrwo meciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndeto cia mũhũhũto cia Mũhumenayo na ikaraga ta mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Nĩ ndeto cia Mũfileto. Mũfileto aya nĩ arĩa magiaga Paũlũ, no nĩ macokaga magathiĩ makagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Na aya nĩo matũmire mũndũ ũgwĩtwo Timotheo erwo ikara na ũũgĩ mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ arebia maũndũ, aya nĩo matũmire mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ ere Timotheo wathiĩ, na andũ makĩaga gũtaũkwo, wathiĩ thĩinĩ wao rĩ, nĩgetha ũhote kũgarũra Mũhumenayo ũyũ, nĩgetha ũhote kũgarũra Mũfileto ũyũ. Mwarĩkia kũrĩa na kũnyua rĩ, onao mekĩra ndibei kundithia hanini haha, kanini mũno, nĩ tondũ wa nda yaku. Nĩ Afileto aya na Ahumenayo aya. Andũ makiuga ona Timotheo nĩ erirwo nyue kanini kanda nĩgetha ahote kũnyita kĩrĩndĩ gĩkĩ. Narĩ mwanake mũnyinyi arĩ wa marika mao Timotheo. Na Paũlũ akũrire o akĩmwĩtaga mwana wako, tondũ gũtirĩ mwana ũkũraga kwĩ mũciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wĩtĩkio wa andũ amwe nĩ ũkũgarũrwo, tondũ nguo cia kĩgongona nĩ ciacenjia. Na ndirĩ ũndũ ndĩmũhithaga ũndũ mũguũrie nĩ Ngai. Arĩithi arĩa mabuataga mathikagĩrĩria maikaraga mandegete ũguo. Nĩ mwaigua, nĩ njũĩ nĩ gĩcenjie. Gĩtama kĩa hekarũ nĩ kĩagarũrwo. Tondũ nĩ ũrathi ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Onawe honoka mũhume nayo, onawe honoka mũbireto, nĩ njũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ atĩa itamũthomithĩtie ũhoro wa kĩgongona? Nĩ atĩa tũtamenyete? Githĩ ndiakwĩra nguo nĩ ciacenjia? Ĩtĩkia nĩ ciacenjia. Bwana asifiwe sana. Na ngiuga ũguo rĩu andũ arĩa makoragwo he hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩire mother-in-law akĩnjĩra, ngĩmwĩra ndona Ngai andwara ũndũ-inĩ mũritũ mũno, ngĩreherwo atungatĩri a kanitha ũmwe matũnganĩte conference yarĩ nene mũno Mombasa. Ngai andeheire makĩambĩrĩria gũthondeka na magĩthiĩ na magĩkinya itũra rĩa Mombasa. Ngai akĩnjĩra nĩ igongona rĩarutwo macinani rudi nyumbani nigetha mahote gũte andũ aingĩ. Megũtua nĩ hĩndĩ mahonokete mũno, na ngĩreherwo nginya marĩtwa ma andũ anene mũno, no mararuta igongona rĩa kũgeria kũrutũrũra andũ nginya kanitha-inĩ wa kĩroho, makanitha-inĩ ma kĩroho. Na ũndũ ũcio wokire kũhinga rĩrĩa twarĩ na conference kũrĩa Njatha-inĩ. Ona nĩ mũnyaka ngĩaragia rĩngĩ ngakĩra Reverend Rachel, Ngai aroiga ũũ na ũũ na ũũ, nake akanjĩra Ngai aroiga ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Makĩambĩrĩria kũingĩra mĩciĩ-inĩ kũgĩra andũ, na ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe aranjĩra twĩna harambee itũra ritũ, na ũmenye ũngĩingatwo Theophilus ũngĩũka gwitũ. Ngĩmwĩra ndiraingatwo Theophilus, ũmenye wĩ wa itũra ritũ. Ngĩmenya nĩ mĩario ĩrĩa Ngai anjĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, na ndũkae kũgiwo nĩ mũndũ. Ndũkae kũgiwo nĩ mũndũ. Menyana na Ngai waku, na ndũgacenjie direction ĩno nyitĩte, tondũ ndĩgũgũikia irima, ndĩgũgũikia mwaki-inĩ. Ĩno nĩ ya muoyo wa tene na tene, gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na Ngai ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Tũtikaraga ũrĩa ũrenda, ndigeraga njĩra ikũgocithagia, no nĩ nyanĩrĩire mũno na ngoiga ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ona ingĩaga ũndũ ũngĩ njĩkĩte, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanareke andũ aya mahoe mĩhianano, ndũkanareke tũinamĩrĩre mĩhianano, na ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ kĩinamĩrĩre Ngai ng'eni. Tũtikũhoya Ngai cia mbeca, tũtikũhoya Ngai cia thahabu, tũtikũhoya Ngai itaiguaga. Ndikũhoithia kĩrĩndĩ gĩkĩ mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ nĩ aguũragia Ngai icio ikĩgarũra, na ciegarũra ciambaga gũkinya igongona-inĩ. Kĩgongona gĩkahumbwo nguo ya mĩhianano no gĩtirataũkwo, mũhunjia ndarataũkwo. Rekei twanĩrĩre, nĩ tondũ nguo ici igĩũka kũhumbania, igĩũka gũcenjia ta fashion. Ngai nĩ akoragwo aguũrĩtie na akanyonia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona macokaga kũrũa wenyewe kwa wenyewe. Kwani mũliongea na yeye wewe? Bwana asifiwe sana. Tondũ matiretĩkia kwĩ Ngai ũguũragia, matiretĩkia kwĩ Ngai waragia, matiretĩkia kwĩ Ngai wonanagia. Arabu niĩ ndikĩhana kuonio, na ndihana kũguũrĩrio, na ndihana kwarĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndiĩkagĩra kanjũ ndaihu ya rangi ya blue na red na kĩrĩa. Hallelujah. Niĩ ndihana kwarĩrio. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 19, ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire, nakĩo kĩoretwo rũũri, nĩ kiugo kĩrĩa twathomerwo, kĩoretwo rũũri Atĩrĩ, Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ-rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma, ma ũthingu. Bwana asifiwe sana. Mũndũ o wothe ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani-rĩ, no atiganage, no ũhote kũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani ũcoke ume njĩra-inĩ ya ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. No ũtigage mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩkĩo Johana erirwo cenjia. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko marahinga. Johana akĩrwo nĩ wakameria ĩ, nĩ gakũrũrĩra nda ĩ, cenjia mũrathĩre. Ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo. Cenjia mwarĩrie. Ũthiĩ nginya kũrĩa Kalidei, kũrĩa Humenayo aya na Afileto. Bwana asifiwe sana. Na thamaki othe a thĩ ũmahe ũhoro no cenjia. Tondũ nakĩo kĩgongona kĩa nduma nĩ gĩacenjia. Kiugo gĩkĩoywo gĩgĩkĩrwo nda ya Johana. Ũguo na mangĩamũrengire ngingo kiugo kĩarĩ o nda. Ona mageria kũmũcina na maguta kiugo kĩarĩ o nda. Na gĩkĩmũrũrĩra mũno ũrutani ũkĩneneha. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũma mũmerie ciugo nditũ mũno. Angĩkorwo thĩ nĩ ĩrahota, thĩ nĩ ĩrahota gũthondeka ciara-rĩ, ũgathiĩ ũkaigĩrĩra macini-inĩ kĩrore-rĩ, ũkarutĩrwo maũndũ maku mothe hau-rĩ, ka ũreciria Ngai e toro. Bwana asifiwe sana. Koreciria kana ya Ngai ĩ toro, ndĩrĩ toro. Nĩ kiugo gĩkĩ gĩkuoywo merie ona gĩa kũrũrĩra, tondũ gĩgũkũgeria mwaki-inĩ, ũgacikanwo ũkoneka ũyũ nĩ wa Ngai mũnene, ũyũ nĩ wa Ngai mũtũra muoyo, ũyũ nĩ wa Ngai ũtacenjagia. O ũguo skana ya bengi ĩkũrutaga kana kĩrore gĩkũrutaga gĩgakũhingũrĩra mĩrango, ũreciria igũrũ rĩ toro. Ũreciria andũ a Ngai nĩ gũkoma makomete. Ndũgĩe na revelation ĩyo. Nĩkĩo ũrerwo ũmerie kiugo kĩu. Mwathani arogocwo. Gĩkũrũrĩre nĩgetha ũhoro ũcio ũkinye kũrĩ iruka ciothe cia thĩ na thamaki aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩtingĩikara kanua, tondũ no ũgũthwo rũhĩ ũtue kĩrĩa gĩ kanua. Bwana asifiwe sana. Ngui ĩrũmĩte ihĩndĩ ũguo, ĩrũmĩte ihĩndĩ atĩa ũguo ngui, ũngĩmĩgũtha ĩkũge ĩrekagia ihĩndĩ na ndĩrĩcokagĩra, ĩtiganaga na ihĩndĩ hau. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Johana erirwo ũmerie. Ge kanua rĩ, karakũrũrĩra ta ũkĩ, karagũcamĩra ta ũkĩ, no gakinya nda nĩ gũkũrũrĩra gegũkũrũrĩra. Tondũ Ngai ndangĩreka ũmerie kĩndũ gĩtarĩ na cama, tondũ ũngĩtua tene we ndwendete indo itarĩ cukari. Na nĩkĩo wonaga ona andũ aingĩ, ona indo iria ndũrũ, ona indo iria cia cukari mambaga gũcama ũũ. Nĩ kega, nĩ kega, kena gacukari kega. No nginya Johana angĩerirwo ũguo nĩgetha ũhoro ũyũ mũkinyĩrĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, no tiho tũrĩ. Kũguũrĩrio 10, kamũraini ga 11, ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. Ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ. Reke tũcoke na thutha kamũraini ga 10. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, ngĩrĩa ngĩnina. Na gekanua karĩ na mũrĩo ta ũkĩ, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda. Ngĩcoka ngĩrwo, kanua karĩ ta ũkĩ, karĩ na cama ĩ, no gakinya nda karũra ĩ, kangĩrũrĩire kanua nĩ gũtuo ngĩtuire. Ũguo no nginya Ngai angĩkũgereirie njĩra ĩrĩa hũthũ Johana. Na we nĩwe Johana wa mahinda maya. We nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Na kiugo gĩkĩ gĩathiĩ nda gĩgũtuĩka skana ya Ngai. Tondu Biblia ici no tũgũtunywo nĩ ikwendio goro mũno na anake anyu mũmamenyerere mũno nĩ megũciya maciendie mone cia bangi na cia ndawa cia kũrebia. Amen. Ũguo kĩrĩa ũrĩte nĩkĩo kĩrĩkũrũragĩra ũkoiga maandĩko moigĩte tondũ maroima na thĩinĩ waku. Kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũkũrũĩrĩra na nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũrĩrathaga kĩrĩa kĩroima thĩinĩ waku tondũ nĩ kĩndũ gĩkuo kĩrakũrũrĩra na nĩ kĩrabatara kuma. Kĩndũ kĩna thĩinĩ gĩtaroneka kĩrũrũ kĩrenda kuma. Kĩrĩa kĩriumaga nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa kĩriumaga nĩ ũtheru wa Ngai, kĩrĩa kĩriumaga nĩ ũtheru wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhanda nĩ Ngai, ndacoka thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 2:19, ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhanda nĩ Ngai no gĩtũire. Watuĩka mũndũ mũhande gĩtina-inĩ gĩa kiugo kĩa Ngai nĩ ũgũtũra, tondũ na rĩu no gĩtũire. Gĩkĩ kiugo kĩahandirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na nĩ gĩtũire. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau ũrĩ meria kabuku gaka. Angĩkorwo thĩ nĩrahota gũthondeka scanner yayo rĩ, wakĩmeria kabuku rĩ, na nĩ kiugo kĩa Ngai wameria rĩ, igũrũ nĩrĩo rĩkũremwo. Katarĩ kũiyĩra maiyagĩra design cia Ngai witũ. Ti ta ũrĩa anabii a Mathara twerirwo nĩ Isaia na Jeremia maiyagĩra ndeto cia andũ a Ngai magacitwara na kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Amen. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Ekiugo ndaririkana gĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno tũrathoma 11, gĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8, kũguũrĩrio 11:8. Tareke tũthome. Nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratua-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu. Andũ a Sodomu mekũmeria ũ Sodomu, andũ a Ngai mekũmeria Ngai, mekũmeria kabuku ka Ngai. Na rĩregwo na rĩgetwo Misiri, nakuo mwathani wa na nokuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre kamũraini ga 9. Na kĩrĩndĩ kiumĩte iruka-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe na mĩario-inĩ yothe ya ndũrĩrĩ-inĩ ciothe gĩkeroragĩra ciimba ciao, ciimba icio ciao mĩthenya 3.5, na nĩ gĩkagiragia ciimba ciao cigwo mbĩrĩra-inĩ. Caitani andũ arĩa oragĩte kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya maremwo gũthika na maremwo gũthikĩka. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai, na nĩndĩrageria gwĩciria ũrĩa mũndũ ũcio ateithĩtio nĩ Ngai. Caitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, ti arĩa magakorwo me muoyo, nĩ arĩa magakorwo makuĩte. Bwana asifiwe sana. Na arĩa magakorwo me muoyo magakorwo matingĩingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai ona mangĩgeria, tondũ ihinda rĩa kuohorwo na ihinda rĩa kũhonoka nĩ rĩathira. Caitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri. Tũtirainĩra gatũrũme twĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgocithia gatũrũme, nĩ ihinda rĩa gũtĩithia gatũrũme, nĩgetha kũguranĩrio kwa andũ akuũ gwakinya tũkĩinĩra gatũrũme makiri ma andũ. Caitani erorere na andũ ake mere Caitani nĩ watũhenirie, ũthamaki warĩ ũrĩa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũharĩrĩrie mũno na Ngai witũ amũtongorie. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Twĩ mweri wa kũhanda, rekei tũhande indo citũ, tũhande kiugo kĩa Ngai, tũhande wĩtĩkio witũ, nĩ ũkũmera. Twĩ mweri wa Isaka. Isaka ahandire na riũa na akĩgetha na riũa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũgitĩri wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakwĩra gĩtambaya nĩ gĩacenjia kĩa igongona ciothe. Nĩ ũkuona, nĩ ũkũigua, nĩ ũkwĩrorera. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndikwenda mũno kũmũ promise atĩ rũciũ tũtũngane haha njoke njage gũka. Ũmũthĩ nĩ gũkoma ngomire na nĩ ndĩrakoma ngaheo ũhoro ũrĩa ngũka kũmũrehera. Toro wakwa ti wa ũgũta, hau ũnyite mũno. Toro wakwa ti wa ũgũta. Toro wa ũgũta nĩ ndĩũmenyaga ũgĩũka, ngakwĩra nĩ nogire. No rĩrĩa mwene kũhoreria ndakũhoreria he ũhoro, nĩ ndĩũthikagĩrĩria na ngakena mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marutĩte indo ciao thimũ-inĩ ici, account number-inĩ, paybill number-inĩ, Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Mahoya kũrĩa Naikuru no marathiĩ na mbere, mahoya ma mweri ithatũ no marathiĩ na mbere, no tũrabanga kũrĩa Njatha-inĩ na Ngai no mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ mũrĩtũririkanagia, rĩu nĩ ithuĩ tũmũririkanagia. Bye bye, God bless you. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru, tondũ nĩguo ũtonga wa atheru. Na Nĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Hĩndĩ ĩno nĩ roho ya kũmenya igai rĩega na rĩa baba, nĩtwaheirwo Roho Mũtheru atũũraga ngoro-inĩ citũ. Mothe maya mothe nĩ manyu, mwamarathimithia he Ngai. Theophilus TV, mũrata